Hindi ya riũa aikari a Kĩganjo na Gĩthembe makaiyaga kumana na rũkũngũ, na hindi ya mbura makararakwo nĩ gĩtango kĩa ndoro kĩrĩa kĩrehagwo nĩ ũthũkangu wa barabara ya kuma Kĩganjo gũthiĩ Gĩtwe. Barabara ĩno nĩ mĩaka 3 nĩguo yanjiri kũrĩmwo, nĩguo mũ contract okire akĩmĩcimba akĩmĩtigania ũrona ĩna tĩri no kũmona harĩa rũgongo nĩ yanjĩtie gũita mahiga akĩmĩcaria akĩmĩtiganĩria. Ĩno ya Gĩthembe rĩ ĩtũthumbũraga mũno, ta makĩria andũ arĩa marathiĩ kũheo twana rĩ ona nĩ hakuhĩ maikio rũĩ tondũ marĩ ona mathĩna. Tondũ ona rĩrĩa kurĩte gũkũ nduthi customer tũmeraga itha ũrĩa tarĩ na ngoro ũrĩa ũtarahota kwĩyũmia nduthi gatuthinĩ abinda gũmĩra na haha rũgongo magũrũ oka cirĩkĩte magũrũ mũkaumĩrania ũgathiĩ ũkamũkuĩra harĩa rami-inĩ. Mĩtino barabara-inĩ ĩno nĩ yongererekete kumana na ũtenderũ makĩria hĩndĩ ĩno ya mbura, nduthi na ngari ikĩgwa na ingĩ ona kũguraria athii. Nĩ tũgeragĩra thĩna mũingĩ mũno. Barabara ĩno ũngĩmĩrora ĩihũire mĩtaro, mathĩna marĩa tuoneire haha tanake nĩ kunĩka magũrũ, ũgakora mũndũ nginya ndarehota rĩu kuma nginya hau ainũka kũgũrũ. Mũtumia ũngĩ arateithĩkire tũgiginyanĩte gũkũ tũgĩciria ona tũkarigwo tũngĩambĩrĩria kũ. Aikari aya arĩa aingĩ nĩ arĩmi maugĩte maratara hathara, magetha mao magĩthũkĩra mĩgũnda-inĩ kuona matirahota kũmaumĩria kũmatwara thoko. Thĩna mũnene koretwo thĩna nginya harĩ andũ a kahũa arĩa mararehe kahũa Gĩthĩi kĩ haha, nduthi ndĩngĩkinyia kahũa nginya Gĩthĩi-inĩ rĩu no ũringire magũrũ ũkaringie nginya Gĩthĩi magũrũ. Ithuĩ nginya irio cia ng'ombe ona tũtingĩhota kwaria tondũ kũngiura ng'ombe citũ no ciagire kũrĩa. Kuma hau okorwo nĩ iria ta rĩu nginya mũndũ wa gũkua iria ithuĩ rĩrĩa kwaura iria tũtwaraga na kũu rũgongo tondũ ndangĩkĩhota gũkĩra bara ĩno kana tũgatwarana haha mũkindũri-inĩ. Maikĩtie ihoya kũrĩ ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ makiuga nĩ manogete nĩ barabara ĩno kũhũthĩkaga hĩndĩ ya kambĩni nĩ ateti magĩetha kura. Hĩndĩ ciothe ya kombini tũkaga tũkerwo bara ĩno itũ nĩ gũthondekwo ĩgacoka ĩkarega gũthondekwo tũgatiganĩrio. Ũyũ MP witũ Kagombe atũiguĩre tha atũthondekere barabara, tũkĩmũthura atwĩrire nĩ agatũthondekera barabara, kwanja haha agereire na gambuti akĩambata akiuga atĩ nĩ egũtũthondekera barabara ingĩra. Kagombe kawiha hena gathĩna tu kanini ke ministry karĩa karagiria andũ acio makorwo makĩmobilize. Nĩ mũramenya thirikari tũgĩũka nĩtwakũrire thirĩ ũrorete o bilioni 500 iria cio 140 ciarĩ cia mabarabara. Kwĩna kamĩtĩ ĩrĩa ĩra verify pending bills icio, kamĩtĩ ĩyo yarĩkia ku verify pending bills ĩkũrĩa ministry, immediately mbeca icio nĩ ikũrĩhwo na ciarĩhwo nĩ tũkũmobilize andũ acio contractors macoke bara. Barabara nyingĩ cia matũra iria ciambĩtie gwakwo wathani-inĩ mũhĩtũku nĩ itiganĩirio na gũtiga mũingĩ na moritũ maingĩ ma ũkui. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.